Nege kudi kia abuge kuma kaunti inesia kia buna Muranga, ariame gwikinyetie kabunine ya Del Monte, kuria masaka ite idagatha goiri ikoretwo igitungio kabuni ino, ona thengia wayo gukorwo ikiimbaimbia utonga wa bururi. Abunge aya aria ni hamwe na mubunge wa Thika Patrick Wainaina wa Njangu, mubunge wa Gatanga Joseph Duati, mubunge wa Ruiru Simon Kingara, o ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Kiambu Jude Jomo nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra kũrũmĩrĩra gwĩkururia kwa mĩhango ya kwerũhĩria kambuni ĩno marũa ma gũkombora mũgũnda ũyũ ũrĩa nĩ mũigana wa ĩka 22,000. Kambuni ĩno nĩ yoririe ihoya kwĩ national government ĩtĩkĩrio kũrinuĩrwo lease yao ya mũgũnda ũyũ mĩaka 8 mĩthiru na kinya ona ũmũthĩ ũndũ ũcio ndũrĩ wakinyanĩra. Na nĩ njũĩ kambuni ĩkoretwo ĩgĩtũnyitĩra maũndũ maingĩ okorwo nĩ ũhoro wa gĩthomo gĩa ciana citũ na nĩ tũkoretwo tũgĩteithia nao maũndũ maingĩ. Kwoguo nĩguo nda kũria director of survey etĩkĩre kũruta wĩra ũyũ na ihenya mũno na mũndũ ũcio ũikarĩire baĩrĩ ũcio no mũhaka wĩra ũyũ ũrutwo. Atongoria aya matĩtĩrithĩtie atĩ kambuni ĩno ĩkoretwo ĩkĩhumo kĩa mĩeke ya mawĩra na wona yaga kwerũhĩrio marũa maya mbere ya mwaka wa 2022 rĩrĩa kandarathi ya mĩaka 99 ĩtanyĩtwo gũkinya mũthia. Ũndũ ũyũ waya gũtiga andũ aingĩ arĩa maandĩkĩtwo nĩyo marĩ njara rũhi. Na mũmbunge wa gũkũ Thika nĩ arega kũũria kĩũria kũrĩa mbunge akoria nĩkĩĩ kĩgirĩtie kambuni ĩno ĩrĩnyuĩrwo lease tũkĩmenyaga kũna atĩ yandĩkĩte andũ makĩria ma 6,500 wĩra direct na kwĩ angĩ makiri arĩa rĩngĩ nĩ supplier arĩa angĩ makomborithĩtie nyũmba cia andũ arĩa marutaga wĩra arĩa angĩ nĩ ngari makomborithagia gũkũ arĩa angĩ nĩ kũripea indo nĩ andũ aingĩ mũno mateithĩkaga nĩ ũndũ wa kambuni ĩno. Del Monte nĩ investors anene mũno na tũtikwenda manjie gũthumbũrwo na kĩũndũ tondũ mena choice ya gũthiĩ bũrũri ũngĩ na kũiga mbeca ici kũndũ kũngĩ na gũthondeka mawĩra kũndũ kũngĩ. Kambuni ĩno ĩkoretwo ĩgĩcukĩrwo ciĩko cia ũhami wa mĩgũnda ya aikari a Kiambu na Muranga, macira marĩa makoretwo makĩagagia ũigithia wa kambuni ĩno na gũtuĩka mũhĩnga harĩ kambuni ĩno kwĩgwatĩra kandarathi njerũ ya ũkombori wa mũgũnda ũyũ. Mwaka-inĩ wa 2012 nĩ gwatuĩkire nĩgetha lease ĩno ĩrĩniuo mũgũnda ũyũ no mũhaka wĩkwo surveying rĩngĩ. Rĩrĩa Honorable Njangu nake arathire mbunge na aroria kĩũria, mbunge ĩraamurisha ĩrauga mũgũnda ũyũ ũrisaveo. Na nĩ ũregete kũrisaveo tũkarigwo atĩ nĩkĩ kĩragirie mũgũnda ũyũ ũrisaveo nĩgetha andũ aya marĩniuĩrwo lease na mathiĩ na mbere na wĩra wao wa gũtongia bũrũri witũ wa kũheana mawĩra na nĩ ĩrateithia andũ aingĩ mũno. Survey ĩyo ĩgĩkwo no mũhaka kambuni ĩno ĩrwo ithuĩ ta aikari a gũkũ tũmenye atĩ survey nĩ ĩrekwo tondũ kambuni nĩ yauga mũgũnda ũrĩa matarahũthĩra o matirĩ na thĩna naguo no mahota gũteithia raia naguo. Abunge aya rĩu marenda thirikari nene ĩingĩrĩre na gũtuithania ndũgamano ĩno makiuga nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũthaitĩra aigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Twĩna mahoya maita merĩ, mũgũnda ĩkwo survey nĩguo Del Monte kĩrĩa ĩrahũthĩra ĩthiĩ na mbere na kũhũthĩra na gũkũria mainabu na kũexport na kĩrĩa tũrahũthĩra rĩ ĩrekie nĩguo kĩhũthĩrwo nĩ kĩndũ tũĩtaga public use. Na no njĩhote kũria president arũmĩrĩre mwene personally tondũ ĩyo nĩ kambuni nene mũno na tũtingĩthaka na kambuni ta ĩno gũtuĩke atĩ president arĩthiaga China athiage France na kũrĩa kũngĩ gũthiaga gwetha investor na twĩna investor gũkũ na tũtiramũsupport. Maya mokĩte ihinda inini tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gwatha ministry ya mĩgũnda ĩtuithanie ngucanio ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria o gwakĩa. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũri wa Kang'ara.